Nĩũria rumera aingi manetwara mundu akeruta agetwara animal park. Game park. Yes. Game park. Ti animal park. Game park. Wiko guo. Yes. No makorio manyitanite me group na nitumonaga na nitumoi. Ukaigua nige gikundi gia Ciromete. 87 Ciromete 87 athuri atheri makanyitana magakombora Land Cruiser magathie kuona nyamu. Kora Mansaimo. No mundu wiki ugo Land Cruiser. Yes. Ethie endware ko tondela tindo twakwa. Yes. Ndige ndahura nyamu ciothe mbica kuna down yo miruthi na njogu na andu. No githie uthinde kwa kana umagario. Yes. Ni nyina wa ngari. Akwira githie no tuhure nyamu icio ki. Bisa. No tuikirie bisa. Back in her mind. Yes. Ni we na ndereva wa Land Cruiser mwiro ndungi mwithaguo. Mundu murathi mugipika. Mundu murathi mukioyaga. Na bisa ni cio mwacio no horire bisa yo. Safi na mitambo-ini ya Kameme kauka mwingi nigetwo Mansaimo ni na nigetwo Katta tuke humuka etiere ni kamone tika kakute augite awacokeria mubuto gikakiruma thuri ndwi gakaruma nginya thuri. Yes. Ona kari na mundu gwitwo ria ni makoretwo na turendi kari na mundu gwitwo Kakamanduati au nako kageithirie ithe na ngundi akimwira akindire urimu kau kageithirie ithe ni gwetha rwimbo ru. Yes. Uigue nigetha igue ainire wasani wamekapitia. Yes. Wamekaona na ningikwiraga muturire andu riu thiko ici maikaona nginya rutha rwa kwaria, they can talk, they can speak. Yes. Na as much as uraigua ni ukwenda kwaria thiko ici na miari yaku ndura direct mundu ni tora ni witikiritio mararia andu ni mararia. Umuthi nguthikagiriria mundu ngi na igwire kaundu kandigithia muno. Augire atiriri arume they are created to conquer. Yes. The mudrume obito ewa gutoria created to conquer. Aiga nginya nyamwire etagwo penicillin. Yes. Ya discoverwo ni mwanaume. Oka tarite ogwo maundu maria madiscovertwo. Yes. Na uga riu nginya mundu ta Elon Musk arorete riu gututwara riu thingi na igarume thiko ici matikomaga magetha planet ira riu tungithambira tondu no resources ni ire katia ni rathi nyihite ni anyiha koguo ni maretha kana hena planet ingi tungikatia tungithie kwa twambiririe gukonga ingioneka kwina life na iga maundu macio mothe mekagwo niki ni arume they really try to conquer. Yes. And they have conquered the world. We know. They know it worth. They have conquered it. Yes. How get the kia by the way? How they? How has it killed your mogurania na modo akiugo? Asa. Man has really conquered. Yes. Adela is Katta no torandiria na wewe gwaku na ndie de gwakwa. Na tuona taturikaranitie hau. Na to kwarandiria tu. Kwarandiria nginya hena mbisa na ngona gore ureka. Yes. Na hindi ona kwanja ndi ruraya. Ndi kure London. Yes. Ta kuria muthoni akoragwo na ni akugeithia. Ndageithika muno. Na eko na tukarandiria by the way ngimuonaga. Ona ni akunjira kanjira reke nguonia riko rikoragwo rihana. Ruraya. Agakuonia gathi aguthiururukia kou. Agathiururukia. Yes. Undu ucio ndi undu witagwo wa gutoria thi. Nuona in so many fronts. Kumitoria. Kumitoria. Yes. Tondu maundu macio mahinda mari ho Ngai akiumba thi no maundu macio matiari ku. Asa. No ni aheire mundu ugi akimwe ugi wa gwika maundu mariku maundu macio riu twikite kana mundu ekite tha ici ndonire nginya mena maroboti na ndui mitakaya ndege no icio who knew that you can fly ona nginya ngari ndirona thiko ici andu maraingira ngari itari na ndereva ukaingira tu wega gutwara kuria urathi mundu ucio egutarite nginya cio ma discover ndege maiga ni brother igiri aiga hati ari ma sisters. Yes. Niki ni brothers igiri ni arume mari arumeri ni arume mwaki wa Titanic. Yes. Was a man. Ona meri iria nene aria acoka kamwena uyu ngaiga atiriri the most undoing thina wa gukonka guku kwa mundu mena gutoria ri it is the woman. Yes. Yeah. When man is trying to conquer the world, yes, the woman is trying to conquer the man. Digwe siragia kurikio guo
Igweciretie. Nake amutorie. Atoria mundurume. Ndikuonete. Ati utuika mundurume, that mundurume. Ndikuonete. Ati ekurikia atia? Uguo. Atarire andu aingi muno atara nginya Microsoft. Andu acio othe. Yes. Amatara muno mundu ana invent something. Na ndegutaraga atumia. Ono ngeciria ma discovery maria mothe maneko thiini wa thi ino ri. Nginya Christopher Columbus ake discover America. Yes. Na ari mundurume. Maundu maria manene maria muthe twanathoma na twanamenya ri. Riu nyina wa ngariri. Handu ecirio ria discover kindu ri. Yes. Nigetha tuthio na mbere na gutoria thi ino ri. Arecirio ria gutoria we. Discover how she is going to conquer you. Yes. Ndigwiciretie mundu ucio kurikia uguo. Na ndanarikia wega. But you see, that is the truth. Basically it's not. No, it is the truth. It's not. Atiriri. We ndakuria tiriri maundu maria ona maria twanathoma na kumenya kina kia discover ni ng'ania ri ni mariku ma discover to ni maigana ma discover to ni atumia mundu ucio wa discover penicillin ri ni kuona onire andu mangikugo marakwa hiki ni meguthira ni barora kwa ni bacteria muno maundu maingi arume mega andu wa atumia Maina merio. Matapuro ni atumia. Ndio njiri kona gutukumana huko twetukumanagia guku no gutiri atumia tukira orocio. Tondu riu wenda yaku imwe no ikureme. Ndegine ma. Wararia niwe wiki. Niwe wi aru. Watu gwaka onogenda gwaka kanyumba ri ungigia kanyumba ka rumu igire tu. Ndugiaka ka rumu igire tondu na watumia ni mairanaga. Tiguo ndirakigore. Ariga gwate ngari anyue komaga njate. Tikere ura. Ndio watumia acio mara. Tondu ni wana guku kire gwita gwate na guku. Kuna ngari korwo na gereji. Gwita gwate. Gitathuru. Acera gwaku akoria tiriri. And where is the garage? The garage si tunaendaka huko Park Road. No, I'm talking. Naulizia mali gari yenu inalala. Na si hapo iko hapo hapo ni iko parking hapo inalalaga tu hapo imewekwa. You see you misusing your car. Mnaitumia vibaya. Hamna garage. Arera jira wa gari. Akaliga wa moto. Jira gari agathia getha itigari akajogo kakabomora kwa. Wage nyumba iragere. Na garage. Gari rarage kurira higore ibati. Arare na garage yuri kago guo. Uri higura na remote. Ekahikura remote ekabata yake. Ndwe garage nyingi yako cia gari igiri. Ekabata. Igacoka ingirari. Kahija remote. Igaikuruka. Tareke nguri atiriri. Ndungiona ndungi wa kuhuthira mbeca icio naguo. Wewe mundurume. No wone no riu ri tondu no tondu mutumia ucio ni erirwo. Akirwo ni mutumia ongi nyumba ndendage gakoira geresi. Nake akarigo ngimwakira nyumba tetari geresi. Ongeraria ngari njaniki. Na ndio ndire kundu athire. Yes. Tona ngari cikaraga ki. Geresi. You are doing that thing not mainly because ati ni undu we urabatara. Aca. Urawika tondu wa pressure. Niko ndakwira ati ona tari ungiria mundu ta mundu gwitwo Elon Musk. Yes. Umurie urenda gutwara andu na kuu niki. No urigwa hena kaundu utumia thiini wa uhoro ucio wothe agikuhithukira ngoro gacako kau agikuhithukira ngoro gakirika he handu hena arigweta kiugo mutumia ndingenda guthina ni undu wa andu aya atumia matienda mundu tari kanyamo matienda mundu muthini uyu wa Olesko uyu ndwite ono cio ngi wathoma mohoro umuri kana ni mendaga thini andu magwetha ati makwambiria na scratch eke nguteithie mutumia ndage guthambia aca atira mundu ira atika kana inde thambirie mutumia ndage guthambia aca ndari moko maci mutumia ndaga indo theru ndaga indo clean ndigendo ati arauga atereke njoga gaka ndithambirie ati gaka ndithambirie kana kahunyuka go kahunyuka ndinjuika inu urathimanaga arume ni mega uguo gwitu mundu meju nie mundu anathie na kuria gicagi kana kairetu ku kana kairetu akawarehe nako na guku atumia moka na guku ndiguite ura woria wagatutura wa andu a tauni mwiraga kamwira ni ndokire guku ngikora arume mena icoka na ithuri nene ngirigwo ingicoka mboco-ini gwikate maundu maya mothe mekagwo ri ona iguo raigua kwina space tourism ri yes it is there for men tari wina bia
there is no way I think that you can just go to space at tourism without your wife. Na no akugirie. Yes. Kana ono gitwika ati ni wathie na tariho. Ati extreme ya ati ni uramwirire ni urenda guthie wambe wone. Ni uramwirira ati nigetha mugathie nake. Hingo wengi. No ti ati no wathie na no wathie wiki ugo ati na ni sawa. Ona guthie tu wambe ukone ri. Thiku ici ni maregaga. Akona tuthie. Tondu kiuria ikoragwo gikimwe. Oko tutirathie na murathie nao. Kana indi kau ni mahuthagira muno. Akamwana ndirathie na uni. Oko tutirathie na ndi kuona bata. Te utindo githie. Na hindi urenda guthie. Tondu wina tunyamu twaku ni waigua ria Elon Musk ararihia wakira waiga atirire kende ikire nyamu yo njuge atirire kaundu kamwe ndaneka atia ndaneikira nie mo tiende ni undu wao kana wito ndaneikira otori ungiruta haha witware kwa nyamu taru ngiuria rumera aingi manetwara mundu akeruta agetwara animal park game park game park the animal park game park wiko guo no makorio manyitanite me group na nitumonaga na nitumoe ukaigua ne gikundi gya Siromete 87 Siromete 87 athuri atheri makanyitana magakombora Land Cruiser magathie kuona nyamu kura Mansaimo no mundu wiki ugo the Land Cruiser ethie endware ko tondu na tindo twakwa ndige ndahura nyamu ciothe mbica kuna down yo miruthi na njogu na ndu no githie uthinde kwa kana umagario ni nyina wa ngari akwira githie no tuhure nyamu icio ki mbica no tuikirie mbica back in her mind ni we na dereva wa Land Cruiser mwiro ndungi mwinaguo mundu murathie mugipika mundu murathie mukioyaga na mbica ni cio mwacio no hurire mbica yo because you have to be conquered. You have to be conquered. Arumigi mate no mendaga no mende. No gutire mundu tangera guthie kuona hiti no ne miruthi. Live. No ringi weka riu costing ye ori. Na nyina ngari ndekurekeria kana nyina mburu ndendekereria ndi wika ri. Ukaiga reke horo cio wike atia. Wacha hiyo maneno ice. Ikae. Riu gakimatwara haha kiria. Etagwa ta animal park. Mari othe riu tondu gatikire na kiingiriro gutire Land Cruiser au ne guthie murugame hau wonie mwana waku nginya onake ngai ni muruthi hakuhi na ni uguo ngai kawike guru kinene atia andike uraga kanyamu no ti muthie muone ukihita ni kwi goro ateteketie ate no uthie we wiki ku uikare thiku ithatu ate thiku ithatu ku ate thiku ithatu uria mundu arihaga muka ukariha 3 days 2 nights no anga mukabira no anga korwo ni mukabira akorwo ni amata makaga no tia tu asa thiku ithatu aiko no ume hatu na wathie ringi kawira na ni kawira wathie na nduri no ndungi kawira wathie agakuringa thimu na ti thimu asa ni video call video call riu akuonage hau wi gatanda-ini thaa thita tani ukarora maitho make akoragwo akierera ona maitho marerera arenda kurora ngui thutha wa ona ni egukuria kuria atiriri kai nyumba ene we kihana atia ketakiri na kundu kungi tiga uriri wakimwira ni tondu wamenya ni kioria wakamuthiururukia agithiururukia na ndaiganira babu yao kahiana no kuigua ekwira atiri ndwendereretwo ni wa Tomu ati mareragwo ni mutumia ongi ati athuri ni mahithaga atumia cioro mahurirwo ndiandire go suspect no ningiri mundu no oragio ro uguo no tare serious ati mundu ni mundu mundu ni mundu Arumegi, I'm telling you. They na kyo wonaga. I'm telling you, no wega piu. Na bane de Arume magithie handu. They go as a group. They go as a group.
Tondå tarä u gä kä ra nyina wa mbå rå ndä mwä re rä u nä tå rathiä na itha wa Wangarĩ nä tå rathiä na Baũrũ hena må ndå å gwä two Gathaiya hena Ngoni hena må ndå å yå gwä two wa Monica wa Kariũmbangi ĩndĩ mwä re å guo ndamå tarä ra å guo nä agä aga na kå iganä ra kidogo tondå nä arona tiwe wika koguo nä å ndå å bangä two nä må rä andå aingä no weta thiä njuge atä tarä u atä nä ngoya wiki ĩmwe gå ndenda guthiĩ tu o relax thiĩ Momba ona ti kũraihu ti nja wa bũrũri thiĩ Momba thanga relax wiki ĩmwe tu ate horie thimũ tondũ ndĩraigua ndĩna tũmaũndũ tũingĩ kana ndĩraigua ndĩna kabating akwĩra reke tũkweherere rĩngĩ ũikare gũkũ reke ithuĩ tũkweherere akorwo nĩ ithuĩ tũkũnogetie tondũ akorwo nĩ ithuĩ ũreherera rĩ reke ithuĩ tũkweherere been conquered. Yes. Yeah. And you know they bank on emotions. Yes. They will play with emotions. And they will end up having you being down there. Yes. Yeah. You'll be a very miserable man in the head. Yes. Somebody was supposed to transverse this country. Yes. Uthie nginya kundu gwitagwo bururi uyu uikuruke nginya kundu gwitagwo Mansaimo kundu gwitagwo Alamu na kuria Lokicha yes niwe ucio thie kuria Isiolo no anyita uthie kone na kunginya na kuri ma very site jaga tareke ngori tari ukenda guthie na guku kiria ri na guku Baragoi ri tondu gwi kundu kwega muno ri no ukue nyina Wangarĩ aca nawe uikuo tari wathi tondu ni uretigira no thie muragirwo nake nako ciana itigwo itari naki na mucirori no nake wa mwira ati urenda guthie wiko no mwira na kuu ati ni kuru muno ri ukurania ndiramenya ndugukira Gikuyu tondu we ndeke wina kio we ongigitira ni itangirigitira Baragoi wathie kuona kamera kwi kundu gwitagwo ngakiaga gwi masandiuni anga matu anga ndui kwega muno andu mathiaga na thungu ni mathiaga ukamwiraga nginya ni kuku airwaga nyamwire kwa Safaricom advert ya Safaricom yo airwaga na kuu anga ku vari anga iriku kwira nie kiria njuire atiri Wangarĩ ndwende ngui wakwa tandiga no tanjeterera okorwo nĩ Gikuyu ũrathiĩ no ũthiĩ ye mũndũ ũrakũria ona thikũ icio ithatũ ũrenda rĩ thiĩ ona wenda mweri thiĩ akiuga tondũ wĩ mwendi thayũ rĩ kama wĩikarĩre no ngĩthiĩ kĩa hinya ũiguaga atĩrĩrĩ riu ithuĩ harĩa tũkinyanĩtie we ndũrĩ ngero ũtangĩgera tondũ waririe haha ndĩrakwĩra niĩ ndirĩ comfortable nawe gũthiĩ Baragoi no ũrathiĩ no ũngĩmenya kana ũrarĩ kũu ona Baragoi rĩ mbica icio na githĩ ndigua mũndũ narutaga intaneti-inĩ ũkĩweya nakĩ ona AI thikũ ici nĩraruta wĩra ta ũcio na githĩ ndũgwĩkĩrwo Photoshop uga kuria urari uria ngũwĩ rĩ okorwo nĩ ũkĩrĩte rĩmuru we yone okorwo nĩ ũkĩrĩte rĩmuru Ngai anyone ukaigua kwanja aragweta ndũkĩrĩte manguo ndũkarigwo kayo manguo mũndũ nĩ wakĩeni ũria Romea nĩ megũkwĩra yes makwĩra niĩ ndabangĩte gũthiĩ Mambatha na ndabangĩte gũthiĩ tu kũrelax ũguo tu tondũ kĩrĩa rĩngĩ warĩ nakĩo rĩ no mbeca cingĩkũigana tu yes we wĩ wika wĩna tũthendi tũu but you cannot go yes rĩu ũgakĩona rĩu wega rĩ nĩ ũmatware harĩa Destiny magagĩcuhe watinda wĩikarĩire ũmeroreire Mombatha ũmĩonagĩre kũu TV-inĩ andũ magĩthambĩra Pirate Beach ũkaiga ingĩrĩ kũrĩa asante to be knowledgeable niguo wĩ kĩanda ona arora mapu-inĩ nĩ makona harĩa ũkoragwo ũkamwĩra rĩu kũu nĩ gũikũrũka na wakinya kũu rĩ mũndũ nĩ enyitagĩrĩra tondũ nĩ gũikũrũkĩrĩru kuma Kenya gũthiĩ South Africa ũthiaga ũguo ũkamwĩra atĩ na ndege ĩgĩthiĩ na kũu rĩ nĩ ĩteng'eraga tondũ nĩ mũikũrũko tondũ nĩ mũikũrũko ndereba atũraga nayo na biri koguo aigua ndĩraruma mũriũ ndũkamake ũkamenya nyamũ ĩbiri tondũ nĩ mũikũrũko mũkĩambata nĩ ũkaigua ndege ĩyo ĩna inegena na nĩ ũgoka ũnjĩre na nĩ ũkaigua gĩcaya ũkamwĩra rĩu ndeto icio niĩ ndithiĩte kũu no nĩ njũĩ he mũthuri mũrata wakwa
ni athiaga maingĩ ucio twatũraga nake kũrĩa wĩtagwo Karoibangi twatũraga nake yes nawe arĩ mũthii wa kũndũ kũrĩkũ wa kũu na mũriũrũka ũnyite kiugo kĩu kũndũ kũu nĩ gũikũrũkĩrĩru na nĩkĩo gwĩtagwo South wanyita yes ndũngĩtua atĩ ndũĩ hau ndũngĩtua ndũĩ na tondũ nĩ ũramenya rĩngĩ magĩtwarwo magĩtwarĩtwo nĩ thukuru rĩ no nginya magakorwo magĩthomithio ũhoro wa mũndũ ta Nelson Mandela na nĩkĩo igua ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ maũndũ makonainie na mbia gũtiramakania raita wĩ atĩ thikũ ici atĩ kĩndũ baba wanyu agũtigĩire kana ndagũtigĩire kana any information kana advice kana lessons the thing is there is what you've learned especially maũndũ makonainie na mbia nĩ kũrĩ andũ mathomete through experience taniĩ onawe tigotigerwo niĩ ũngĩrĩ na broti cimamani reke twaragio ũrĩa kũrĩ no tondũ baba anyu ekũrĩa mũkũrũ-inĩ nake baba arĩ gatũndũ rĩ matiamenyire nginya nĩ ciĩkaga atĩa nĩ igũragwo thĩ ndũkuona ona matiokĩte na gũkũ no rĩu we wĩna maũndũ maingĩ rĩu ũmenyete makonainie rĩu na mũikarĩre na mĩrutĩre ya wĩra na kwagaga kũringa wĩra itherũ gũtirĩ ciringi ndindi na gũtirĩ mbia nyingĩ maũndũ macio mothe no nginya ũgaikaria ciana ciaku thĩ ũkamera tondũ we nĩ ũmenyete na we ndwerirwo na ũgacoka mera atĩrĩrĩ thĩinĩ wa nginya Bibilia rĩ nĩ kũrĩ ngombo na mwene mwene wĩra mwene ngombo mwene ngombo or even here we are being thrown morsels you've never known that no there is a slave driver somewhere he's throwing morsels so that you can come and he makes sure that you will still come next month of course because he makes sure that whatever you get it is by fast you are waiting by fast of every month unapiga duru na nĩguo gũkoragwo guothe gũtĩ mũcara ũngĩheo atĩ ũtuĩke atĩ we ugaga atĩ nĩ mũnene atĩ ndũkaroka atĩ next month ndikaroka nĩ ũndũ wa mũcara ũrĩa ndaheo mweri ũyũ ũtirĩ kĩndũ ta kĩu mũkwandĩki akũheaga mũcara kũringana na kĩmenyaga atĩ gwĩkinya mweri ĩmwe you'll be looking forward mũcara ũcio ningĩ he kĩndũ gĩtagwo the global mentality na ngwĩciria nĩyo tũkoretwo tũkĩrĩ ona kwa ihinda iraya atĩ he kĩndũ kĩroka ĩyo nĩyo ĩtagwo the global mentality koguo gĩkĩ wĩna kĩo rĩa he kĩndũ kĩrĩa katĩa kĩroka mautiana andũ anju akari maũndũ macio no nginya warĩrie ciana ciaku no nginya ũmbere atĩ wĩra wakwa ndũngĩtongio nĩ wĩra wakwa nĩ mbia cia mũcara ũkawĩra atĩrĩrĩ no igũtongie o cio no ningĩ nĩ ũcihũthĩrĩte ũcihũthĩre cio nĩgetha irute kĩ ikũrutĩre wĩra mũthenya ũmwe ũgatuĩka smart worker ona ũgatuĩka kĩ smart worker rĩu nĩ ihinda rĩa gũikaria ciana ciaku no korwo ti ũguo nĩo marĩkoragwo me namba ĩmwe macokanĩrĩire kũrora aturi onĩrecia no magakora aturi augire atĩ gĩkĩ nĩ kĩmera gĩake kĩa mũico ndirona Kenya ndũngĩtĩkia mũndũ andũ nĩ athuri arĩa maraugire atĩ nowe macagũra athiĩ na mbere arabu nĩguo ndĩrakũria the wa the young people so whatever I'm saying is Kenya ndũngĩtĩkia mũndũ ũmwĩtĩkagia katĩa eherera hena possibility kaindi njũĩ aturi mĩaka igana no ona itakĩũĩ niĩ mũndũ gũtirĩ ũngĩnjũĩ tiga aturi nowe tu mĩaka yothe nowe ndanona tu kuma hingo ya Moi nĩkĩ kĩgiria atĩ Jedeni waku nowe agakora warega kũmatara ũrĩa kwagĩrĩire rĩ magaikaraga hau magaikara hau makarora na tondu matirakĩaria Gĩkũyũ rĩ maria Gĩthweri na Ceng'i rĩ ũkaigua mbere andũ awĩri ni fala tondũ matirongererwo mũcara makwenda kũigua atĩ minimum wage ya bata na percentage igana atĩa exactly no nginya mũndũ agĩikare akĩrorete ũhoro konainie na mĩrutĩre ya wĩra na ũkĩrore ũkwenda gũkorwo wĩrĩ bara mĩaka igana na ĩtondũ kwĩ mawĩra magĩkorwo me maritũ kwĩ mawĩra maritũ ũkĩrore ũkarora gaikia ritho ukarora hari uri ukarora kabe hard worker we smart worker na kwĩ andũ by the way andũ matendaga gũte ngombo kana slave driver matendaga gũte nĩ ũndũ andũ acio nĩ hard working na nĩo matũmaga kĩgera kĩa kambuni yawe thiĩ na mbere mũndũ ũcio gũtũra kũnyitĩte makano ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ wathiĩ kũhana ta ũranegena gũikĩria kanyamũ
Tondu angikoruzi ni aramenya kambuni ni gututuma. Exactly. Ukiri mundu igwaga atuga ndi by the way tiga ngania ni kambuni yakwa wira uria ni ndutaga by the way ngire na thina muingi muno. Ngania ni urugambitie kambuni iyo. Kadeo ndi chaka by the way. Kadeo ndi chaka ona tari by the way muno na mwaka uyu. Mwaka uyu ndamurutire kuma 25 riu ethate. Yes. Na kyo nginya thaa 8 cia utuku. Thaa 8 cia utuku. Kumukora hafici. Ucio reke ngwire ndanamwita nginya haria gatitu. Kari thukiire hau. Na agoka. Thaa 8 cia utuku. Ucio ndakoragwo na maundu maingi. He's so good. He's so good. So good. Yes. Anyita. Ni kuri andu makoragwo mari uguo. And eventually they end up being hard worker. Yes. Probably for the rest of their lives. So it's also good to Kona ambitions. Yes. Yes, ona muthoni rajene aguthikagiriria kana kuongerera mucara. Ama dinaigua handu magwetirie horo wa mucara. Reke tuge na kwa mucara no wongererwo ri. Mationgagirira na ruga ru mundu angigua. Mationgagirira nito ria taru budget igathomo. Ndi batigire guthoma na maugaga tene. Tene ni twamenyaga thigara ni ciongererwo. Njohi ni wongererwo. Mugate ni wongererwo. Sukari ni wongererwo. They changed that language. Yes. Look to the language of duties, taxes, levies, yodo cia muthemba uriku. Cia muthemba ucio riu kuri ngina ringi ona ucoka na kuria mucio kaigwa mamwanya kuria atiriri. Na nguragia atiriri. He kindu mongerera. Na wakamwira mami ona ithu twetereire athathauri. Gatonya rocini agoka. Gatonya rocini athathaure magatheti. No tumenye niki kirongereirwo. Yes. I'm telling you. Tugathoma maundu maingi na riu ona muthenya wa umuthi no muthenya ungi mwega na ningi kiugaga hakwiririe nigetha tuthome tondu maundu maya na ikorwo matikuhutitie thaa ici maya ukana kuhutia rucio kana muthenya ucio ungi na nokyo ingienda tukorwo tukinyitanira haria hothe ungikorwo uri nginya nawe wija wa bururi ni ndona wakiririe kirwo kuria mitandao-ini na maya chokire makiria kijira handu hamandike mathina mao mamwiraga uria hana Kenyans tiga utino thikiriria kiria ruga ti utino kumura ni handisam tiga utino kumuria mukona nari nakaga na appointment ndukimuria ngiuria ta kuna wira acia andu akumwira kana thikiririe namba nigetha muri andu akumwira thikiririe information thina uria winaguo kwanyu baba wanyu ni andikire wiru akicoka akimecina na gicoke gitigara undu ingithomeka ikirehe bara muturite magoti-ini even as you are speaking. Karibu sana bwana wakiri geithia muthikiriria witu nigetha twanjane na tabarira ya umuthi. Asante sana Saimo, ni wega ntondu wa Ngai gutuhe muthenya ungi mweru, ni wega gucokagiria Ngai ngatho na ningenete muno ntondu wa wiki ino. Rucio ni holiday na barabara inyitanite ndie kana andu meciria kuinuka o riu na kuri mundu njirire rucio ni ribande no aruti wira mararia na miheho matirenda kwanirira Ngai akirio gitini akirio mbere tugugitobora so muthikiriria Kameme ndakugeithio hari uri karibu sana muthenya umuthi nigetha tuthie na mbere na githomo twarimbiririe kwaria ndeto cia interest iria tukoretwo tukiaria kuma wiki ehitukite na tugithie na mbere tukinoranaga na gutire mundu ukoragwo ari mugi agakinyaniria tuthiaga o muthenya mundu agithomaga kaundu kana karia kangi so karibu sana tutwarane hamwe kinyaniria turirikiriria. Asante sana na niguririkana ni twambirie kana ni twatemire uhoro wa intestacy. Yes. Na tugikiuga ni haria mundu angituika ati ni ahuruka na ndana kigaya kiuga ni kunyuria ni kunyuria amenyuria huyo nigwe wiragwo uguo ungituika ni wathi utari na wira huyo mtu amenyuria. Yes. Aya ngiri ni kuhuruka nima kuhuruka na kunyuria kuhuruka. Yes, so wiki hitukite nitwambiririe ndeto cia intestacy na tukiuga intestacy ni hindira mundu hurukaga kana agakinyuria atakiri na will na tukiuga mundu angithia atandikite will kana akorwo na will no will yo ni invalidatwo kana ari na will no ni amerivokite na ndethondekete will wingi
indo icio ciake iria tiga cithiaga thĩinĩ wa intestacy kana thĩinĩ wa mawatho ma intestacy. Na nĩ twaugire last week atĩ thĩinĩ wa intestacy nĩ kũrĩ mawatho marĩa twĩtaga rules of intestacy. True. Na mawatho maya nĩmo maugaga nũ kũgaya indo thĩinĩ wa indo ici ciatigwo na kana nũ ũtakũgaya. Na nĩ twaugire oho intestacy no ikorwo ĩrĩ partial kana ikorwo ĩrĩ complete. Na tukiuga thĩinĩ wa partial nĩ harĩa indo imwe nĩ covered thĩinĩ wa will na indo ingĩ ti covered thĩinĩ wa will. Koguo iria cia will-inĩ cigũthiĩ thĩinĩ wa testacy ĩrĩa twarĩkirie kwaria. Na iria itarĩ thĩinĩ wa will icio cigũthiĩ thĩinĩ wa intestacy. Na tukiuga intestacy iteithagia andũ arĩa metanĩtio na mwene indo na njĩra ya gĩthakame. Koguo nĩ bloodline. Yes. Koguo angĩkorwo mũtitanĩtio na njĩra ya thakame, then na ndũrĩ spouse, then mawatho maya no makorwo magĩgũikia nja kana magĩkũgirĩrĩria kũgaya indo. Na no twakĩgwetire tukiuga mawatho maya matiteithagĩrĩria kana matiteithagia andũ arĩa matahikanĩtie, unmarried partners. Tukiuga icio matingĩgaya thĩinĩ wa intestacy. Na no twaririe ũhoro wa parents in law. Tukiuga mother in laws, dad in laws, sister in law, andũ acio othe mũndũ angĩkua tarĩ na will, andũ acio matingĩ benefit. Na ũngĩenda kuma benefit kana ũngĩenda kumateithia thĩinĩ wa indo ciaku no ũkĩandĩkire kĩndũ twangiugire gĩtagwo will. Nĩ twaugire angĩkorwo gũtirĩ na blood relative thĩinĩ wa group yanyu kana thĩinĩ wa gĩkundi kana thĩinĩ wa andũ family yanyu, gũtirĩ andũ mwĩtanĩtio nao gĩthakame, indo ciaku cicokaga kũrĩ kũringana na watho cicokaga kũrĩ state kana cithiaga kũrĩ thirikari ĩgacioya ĩgaciconvert igatuĩka ciayo. Na nĩ twaugire mũndũ ũrĩa ũtarĩ related na njĩra ya gĩthakame na ti spouse, nĩ twaugire nĩ kũrĩ njĩra iria angĩũka etie indo, no ĩyo nĩ njĩra unique itarĩ general teno tũraria ũhoro wayo. Oho no twagwetire tukiuga intestacy rules citi applyaga thĩinĩ wa joint property na iti applyaga thĩinĩ wa donatio motis causa kana indo iria iheanĩtwo in anticipation ya gĩkuo. Na oho iti applyaga thĩinĩ wa nomination. Na nĩtwaugire nomination nĩ indo iria ikoragwo thĩinĩ wa SACCOs kana cooperative. Na no twakiugire mawatho maya nĩ makoragwo maprovidete mohiki njĩra tofauti. Kiuga no ũkorwo wĩ polygamous, ĩyo nĩ makĩria mũtumia ũmwe. Na no ũkorwo thĩinĩ wa kĩhiko kĩrĩa nĩ kĩa mũtumia ũmwe. Koguo both situations mawatho maya nĩ makoragwo ma-addressete maũndũ macio. Na no twakiugire kĩhiko kĩrĩa mũndũ arĩ thĩinĩ wakĩo nĩkĩo kĩditamainaga indo ciake cikũgayanio na njĩra ĩrĩkũ kana cigũthiĩ na mũtaratara ũrĩkũ. Na mawatho maya ma intestacy nĩ makoragwo ma-addressete o ũndũ na o ũndũ, o situation ĩrĩa mũndũ arĩ, kana ũrĩ single kana nĩ ũhikanĩtie na ndũrĩ mwana, kana nĩ ũhikanĩtie na wĩna mwana na mũtimia, kana nĩ ũhikanĩtie wĩna mwana na ndũrĩ na mũtimia, na kana nĩ ũhikanĩtie atumia makĩria yerĩ. Situation icio ciothe mawatho maya nĩ makoragwo makavĩte na makauga indo ũrĩa ikũgaywo. Na no twagwetire tukiuga andũ arĩa othe makuĩte mbere ya 1981, that is 1st July 1981, mawatho marĩa ma-applyaga thĩinĩ wa mĩgaĩre indo ciayo nĩ mawatho marĩa marutaga wĩra hĩndĩ ĩyo. Tondũ watho ũyũ wa succession tũhũthagĩra ndukũ ici nĩ ũrĩa wambĩrĩirie kũruta wĩra kuma mweri 1 wa Mũgwanja 1981. Na nĩ twaugire thĩinĩ wa mĩgaĩre ya indo nĩ kũrĩ indo cikoragwo kana nĩ kũrĩ property ikoragwo cia-exemptĩtwo nĩ watho wa succession, atĩ mawatho maya ma intestacy matingĩ-apply. Na nĩho twagwetire atĩ community kana indo iria cirĩ kũndũ kũrĩa andũ makoragwo makĩruta wĩra wa kũrĩithia kana andũ arĩa twĩtaga pastoralist, mĩgũnda yao ya kũrĩma, indo ciao na mahiũ mao, tukiuga mũndũ mwene indo icio angĩhurũka, indo icio citigayagwo thĩinĩ wa mawatho ma intestacy. Na tukiuga indo icio matũra macio kana area icio twagwetire, mawatho marĩa marutaga wĩra nĩ ma custom, kana nĩ mĩtugo na mĩtaratara ya ũndũire wa andũ acio na kũrĩa maikaraga. Na nĩ twaheanire example tukiuga kũndũ ta Kajiado, kũndũ ta Narok, kũndũ ta Marsabit, Tana River na kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe kũrĩithagio kana mĩikarĩre ya andũ acio nĩ mĩikarĩre ya ũrĩithia wa indo na mahiũ na ũrĩmi, mĩgũnda ĩyo na indo icio
cigayagwo kuringana na mitaratara iyo. But oho ni tugire ni hari na exemption. Tukiuga no muhaka matura macio indo icio cikorwo cire imwe cia iria ciekeretwo thiini wa kiria twitaga gatheti ya thirikari. Angikorwo kundu gutiekeretwo thiini wa gatheti ya thirikari, matho maya kana exemption no they ko apply. Na no twakihenera example tukiuga for example kundu ta Kajiado, maundu ni mokite magicenjagia, migunda ikauma community land igoka igatuika private. So riwo githie kugura nduragura mugunda uria wari wa community, no uragura mugunda ugoretwo ugaconvertwo ugatuika private. So in that case exemption you know they ko apply. Na nitugire mawatho na mitaratara na meikarire na unduire wa andu ndurutaga wira thiini wa succession, tiga haria watho witikiritie mawatho macio marute wira. Na ni datariirie ngiuga nigetha mitugo na mitaratara ya na meikarire ya andu irute wira thiini wa magai, no muhaka watho ucio korwo number 1 ndurathi mugaru na gatiba, na number 2 ndurathi mugaru na mawatho maria mandikitwo ta maya Marrow of Succession Act, na number 4 no muhaka maundu macio makorwo matirathi mugaru na kihoto na mitugo kana morals, maundu maria metikirikite thiini wa meikarire ya andu. So agikorwo custom laws kana customary laws citirathi migaru na maundu macio, then no ci apply. Agikorwo ni irathi mugaru na maundu macio, then watho ucio ono kirumagirirwo wathi magoti-ini maugaga ndungi apply ni tondu wa gukorwo nduri compliance. Na haria twatigereire ni twaririe ndeto cia kana rights of surviving spouse. Yeah, true. Na hau niho twatigeire. Na ungithikiriria kuma intestors twambiririe introduction ni tukoretwo tukiuga ndeto cia spouses. Na handu hothe hena spouses hena kihiko. True. Gutire mundu angiuga ati twi spouses na mutihikanĩtie. Na nikio one of the principal gugete ni ati andu matahikanĩtie kana unmarried partners acio intestors rules citimateithagia. Na no nyende twambĩrĩrie haria point iria twamĩkire tukihinga tukiuga divorced spouses matingigaya thiini wa intestacy. Na no nyende nguhe example. Ni hari case ndirathiaga through ya muthuri wa kuire na ni ahikanĩtie. Na kiko kiria ahikanĩtie kia mbere magitigana na mutimia ucio. Mutimia ucio nake agithie kundu agithia kihika na akigia ciana. Then muthuri uyo akihikia mutimia ungi na agioka agiseto na makigura indo na indo iria cietigitwo ni mutimia wa mbere magioka makidevelop na magiikalogo na makiriganirwo ni mutimia wa mbere. Na mutimia ucio ni matiganire, koguo ni mekite divorce. No divorce iria mekire ne divorce tieno ya tugaga ya igoti-ini, ne guthie mathire gwa cibo magitigana kana magitigana njira iria twiragwo ya thuri. Mundu angikora hikire na njira ya ugikuyu ona gutigwo atiganaga na njira ya ugikuyu. Na koguo mathira magitigana no horo cio githira. No haria muthuri uyu akwiriire maigwa indo ne iragayanwo, mutimia uria wa mbere agiuka akiuga nake ni akwenda agairwo indo cia muthuri wake tondu no ari mutimia wake wa mbere na koguo ni abataire kugairwo. Na mathi igoti rikiuga we atigitwo 1975. 1975 nirio matiganire na muthuri uyu, na muthuri agithia getha mutimia ungi na mutimia uyu nake agithia kihika na akigia ciana kundu kungi. Koguo igoti riki insist ati andu aria matiganite thiini wa divorce, andu acio matingicoka guka gwitia indo thiini wa intestacy rules. Na angikorwo ni magairwo indo na ni maraigwo indo icio itiari njiganu, then ni maguka thiini wa mutaratara uria tugire wa under section 26 nigetha moke mauge ithwe twadipendaga na mundu uyu na ni turenda kuheo kindu twitaga reasonable provision. But that is an exemption. No general rule ni ati agikorwo uri divorced then ndungioka kugaya indo icio thiini wa intestacy. Now ni kuri andu aria matidivorcete no ni maseparatete. Ni ndenda riri na wambe rugamire hau tugicokereria tondu kiugo divorce ni ndona tari kiugo kingitiki njira ingi riu tofauti. Koguo kwa borugamire hau tugicokereria. Sawa. Asante. All right. Ingini getwo Mansaimo ni na ningetwo Katta tukihumuka na ni tuthiete na ndeto ino na ni irathie kigia kaundu kahana riu tari chama. Ukiguite mundu ne guthie ningia wa hunduke na nginya ni ahikire ri
Ngindo kuigua horo cio ningi no aritoha. Yes. Na riu ne ho ndakurugamiria wakiri to ni ngwendaga riri. Tombe tambotherie divorce niki. Tondu divorce yumanaga na marriage. Yo topic ni ndirageragia kumi avoid fio ya botonyo hau tondu ariri ugututiga riu tucanganyikiirwo tondu ragweta kiugo kia bata muno na kiugo andu magirirwo gwiciria tu uhoro wakio because I also tend to think that no andu agweta oiga atiriri even our country, even the constitution ni recognizeaga ihiko tofauti riu kiuria kiria kigi kingiuria nikio kata kunjuragia haha ri ni recognizeaga divorce tofauti kiuria kiu ingienda gukirora na mirorere iri murorere number 1 gwenda twariririe before 2015 na murorere ucio ngi after 2015 na ningutariria niki before 2015 mawatho maria mahuthikaga kana mawatho ma kihiko na ndigano mari tofauti muno na mawatho ma kihiko na ndigano maria mararuta wira thaa ici hindi yo ya gatene kwari mawatho twetaga okoro ni tohiki wa kanitha for example wekagwo anda kindu twetaga anda Christian Marriage and Divorce Act mawatho macio ni mokire makieherio okoro ni watho wa Gĩithĩramu wakoragwo thiini wa watho twetaga Mohammedan Laws and Divorce Act okoro ni ahindi ni kwari na mawatho macio mao ma Hindu and Divorce Act but after 2015 mawatho macio mothe ni mokire makieherio makiunagwo magituanirwo magituika watho umwe na watho ucio niguo twetaga wa Marriage Act niguo raruta wira thaa ici. Thank you. Tucoke haria tuma ha divorce tucoke haria tuma ati matiganire na njira ya thuri reke tucoke hau now it looks like a different now topic. Yeah, it's a totally different topic. Thank you. Now gitumi kiria giatuma ngwete matho macio ni tondu definition ya kihiko before 2015 yes na definition ya kihiko after 2015 ni totally different. Now before 2015 ni kwari na kihiko gia kanitha ni kwari gia kundu kwa registrar ni kwari Gĩithĩramu kia hindi na gia custom. Now thini wa custom ni kwari na mitugo ĩrĩa yahuthagirwo. Custom ndiatuikaga registered kana mahiki macio matiari tuikaga registered. But from 2015 mahiki mothe no muhaka matuike registered. Abotiga muthuri no aigu Toni juo gitindo kinjira haha ati nuge ko hiki wa kanitha uria twari kuria subukia no atuikire registered. Yes kogwa no atuikire registered. Kogwa mahiki mothe kuringana na Marriage Act yes mohiki mothe no muhaka matuike registered na no nyenda ko insist andu ni mogaga ithu twahikanire na njira ya Ugikuyu yes but thaa ici kinya mohiki maya ma custom ni mwarathie makatuika registered na mundu akaheo certificate ya customary marriage. Riu na githiti atumia orera no ade ya atumia orera no nakio gwithe tutigane na so nigetha mweke divorce no muhaka kihiko gikorwo kiri registered. Now mbere yo tukugite before 2015 ni hari kindu gietagwo kamwiste. Yes watho watwetaga wa Wanjiku Hortensia wogaga ati mugikorwo ni muikarite na mundu for a long time yes na mundu ucio ni mugite ciana na ni mugite indo nake na andu mamurora ogwo kijiji muthiete ogwo wacemani na Katta ogwo akauga ndoya ni muthuri na mutumia angikorwo community ni iramuoya ta muthuri na mutumia then hari kindu twetaga presumption of marriage. Yes ati watho ni ukurora uge andu akuringana na miikarire yao ni mahikanitie. No uhoro ucio thaa ici ni controversial muno tondu igoti ni raugire gutire kamwiste angikorwo kihiko ti registered ti recognized angikorwo kihiko ti registered thaa ici mohiki mothe no muhaka matuike registered. Wathie waracia angikorwo muhikanite na njira ya unduire na no aruta ngoima kana no renga kiande kana no aruta mwate na harika true kuringana na mitugo iria yugaga
kana weka mitugo ĩyo thĩinĩ wa mitugo ya rũrĩrĩ rwanyu nĩ kuoyagwo atĩ rĩu mwĩ mũthuri na mũtimia mwarĩkia gwĩka maũndũ macio thutha wa mĩeri 3 no ũthiĩ ũrĩnjĩste ũrabatara gũkorwo na aira akuga nĩ wekire mĩtugo ĩyo koguo no ũthiĩ na athuri agũ-confirm atĩ nĩ ma nĩwathire mĩtugo-inĩ na ũndũire wanyu na koguo nĩ mũhikanĩtie na register agakũhe certificate teno ĩheanagwo kanitha no ĩno rĩu nĩ ya customary marriage nao nĩgetha divorce mohiki mothe registered mangĩ divorce nĩ igoti only na nĩngwenda gũcokera hau tondũ he mũndũ ũranjũririe kĩũria the moment wanengerwo certificate certificate ĩyo ndĩngĩeherio nĩ mũhunjia certificate ĩyo ndĩngĩeherio nĩ DV kana nĩ mũndũ wothe wa thirikari kana athuri akwanyu moke manyitane ũguo mauge nĩ twamĩeheria wamĩikia mũhuko ũguo mũhuko ũcio ngĩrutwo nĩ igoti na ĩtuĩke nullified angĩkorwo certificate ĩyo ndĩrutĩtwo nĩ igoti ũguo nĩ kuga igoti rĩtindikĩrĩte nĩ mwatigana ona mũikare mĩaka ĩigana you are still married na nĩngwenda kuga nĩ tondũ harĩ case ndaiguire ya mũtimia mahikanĩtie njĩra ya kanitha agĩcoka agĩthiĩ agĩikara mĩaka 30 after mĩaka 30 akĩigua mũthuri wake nĩ akuire agĩthiĩ kwambĩrĩria gwĩtia indo agĩkora nĩ kwarĩ na mũtimia ũngĩ eragwo inyuĩ nĩ mwatiganire acokire mũhuko akĩruta certificate akĩmera certificate ĩrĩ o haha and true enough mũtimia ũcio nĩ matiganĩte mĩaka 30 so long as certificate ndĩathire igoti-inĩ magĩka divorce andũ acio no mũthuri na mũtimia nao njĩra ĩrĩa ya ũgĩkũyũ tũcoke harĩa matho marĩa magatene mũndũ athire akĩgĩrwo kwao nĩ athuri agĩũka akĩrehwo na ndikwenda kũingĩra mũno tondũ ndirĩ mũtaaramu wa ndeto cia ũndũire witũ ithuĩ tũrĩ ataaramu nĩ tũgũkũrũka no angĩkorwo wathire ũkĩgĩrwo nĩ athuri ũgĩũka ũkĩrehwo kwa mũthuri na ningĩ nĩ mwahĩtania na mũthuri woyo nĩ athuri arĩa makũgĩrire magĩgũcokia na mũgĩka maũndũ marĩa mekagwo okorwo nĩ gwacokagio rũracio kana maũndũ marĩa mekagwo ũgĩcokio nĩ athuri ĩyo nĩ divorce kũringana na mĩtugo na mĩikarĩre but kĩrĩa ingĩenda andũ manyite nĩ atĩ kũringana na watho ũyũ mwerũ na nĩkĩo itakwendaga kũingĩra nĩ atĩ kĩhiko gĩothe gĩtarĩ registered gĩtirari recognize. Thank you. Yes. So tukĩaria ndeto cia divorce nĩ wega mũndũ ambe arore ndĩ mũhiku. Yes. Na kũringana na explanation yake watho rĩ nĩ tofauti na ũrĩa wĩragwo nĩ mũthuri waku. Tũrĩ kĩhiko-inĩ ka tu situation nĩguo nĩ tofauti. Nĩ tofauti. Thank you. Koguo no mũhaka rĩ mũndũ ambĩrĩrie harĩa ndĩ mũhiku nĩgetha angĩkorwo ndĩ mũhiku rĩ hikĩte na njĩra ĩrĩkũ na divorce ĩgwĩkwo na njĩra ĩrĩkũ na nĩ registered. Na nĩ registered. Yes, because I tend to think now the keyword is registration. Nĩgetha ũkorwo wĩ safe. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũrarĩrire mũno athiĩte igoti-inĩ akerwo kĩhiko gĩaku ti registered koguo ndũrĩ recognized. Yes. Na ũhoro ũcio ũgagĩthira na ngwĩciria nĩ marapirire rĩu igoti rĩa appeal nĩ rĩũkiuga kana ũguo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa atumia aya matũtigaga rĩrĩa twahana ta twahara gacoka gathiĩ gũikaraga kona-inĩ agũcũthagĩrĩrio. No ndarĩ na certificate. Ndarĩ na certificate nĩ mbũri na mwatĩ. Nĩ mwatĩ na harika. Nĩ wega maigaraga mamenyete atĩrĩrĩ they are not part and parcel. Yes. Thank you. Now reke tũikie mũgwĩ thĩinĩ wa kĩronda. Separation nĩ twauga andũ arĩa maseparatĩte nĩ entitled kũgaya thĩinĩ wa intestacy. Very true. So the question is separation nĩ kĩ? Now tũrore ũguo twarora divorce. Separation nĩ kũrĩ andũ arĩa mokaga mũndũ akora oiwa mũndũ nĩ athire akĩũra mĩeri igana na agĩcoka andũ acio tiko divorce kana matitiganĩte. Nĩ kwamba gũthiĩ kũhuhia mũndũ agacoka. Now thĩinĩ wa mawatho maya tũraruta namo ma Marriage Act nĩ maugĩte andũ mangĩikara ũguo mũhikanĩtie mwĩna kinya certificate mwathire kanitha-inĩ na ahunjia matikaduĩre mũno na ahunjia mamwĩraga mũresolve maũndũ manyu no watho nĩ ugĩte atĩ mũngĩigua nĩ mwaringana mũno nĩ mwakomorania mũno na mũndũ nĩ arenda breki. Watho ugĩte no mũthiĩ breki mwaka ũmwe 1 year nĩgetha mũndũ athiĩ karekere-inĩ ũguo ethuthurie kana nĩ arenda gũthiĩ na mbere na kĩhiko gĩkĩ kana ndarenda gũthiĩ na mbere na kĩhiko gĩkĩ. Angĩkorwo mwaka ũcio ũgĩthira mũtigũkorwo mũninĩte differences cianyu then watho ugĩte hĩndĩ ĩyo mũndũ o wothe no athiĩ etie divorce. No mũngĩhota kũresolve maũndũ manyu rĩu mũgĩcokanwo mũikaranie. Now tukĩrĩ ndeto cia separation
Under the current Marriage Act, separation is for 1 year. Yakira hau tumitaga desertion when kula orira gwaku. Na ungikiora gwaku watho ugite ungiora gwaku miaka 3 then iyo ni ground imwe ya gutigwo thiini wa divorce. Koguo no muhaka ukirore time iria mura separate. Na koguo nduku ici mu separate ite oguo ri mugaikara apart ri. Mundu umwe angihuruka, the other spouse ni entitled kugaya indo cia mundu uria. Tondu tiko divorce mwa divorce ite ni go separate mwa separate ite for 1 year. For 1 year. Yes. So yakiria 1 year now you are in dangerous waters. Yes. Riu hau no wiro no ande satire. Ni arera mundu ni orire gwake. Na koguo akira gwaku riu ni hagiukaga maundu mangi right ci andu. Riu mundu ndagwikara hau. Magiria mwaka gwetereire ucio. Very true. Ni gukora ni athire. Very true. So divorce na separation ni wega ku differentiate tondu kuringana na kirathi kiria uguthie nikio gikuga kana ni kuri kindu kugia kana ndukugia. Now thine wa customary law marriages kana mohiki maya ma unduire ni kuri kindu kia recognizagwo gietagwo woman to woman marriages. Na koguo mutimia uria uhiketio thine wa arrangement eno ya mutimia na mutimia, then that woman still ni entitled under intestacy. Na nituri menya woman to woman niki shortly. True. So divorce ya mutimia kana ko divorce mutimia no apply for reasonable provision na nigutariirie ni under section 26. Now ni kuri andu twitaga dependents, ni kuri andu mokaga makauga ithue tutiare kana tutire mutimia tutire ciana, no tuli category ya dependents. Now dependents ni hohokaga hakauga dependent no akorwo ari wife or wives. Na no ikorwo ari former wife kana former wives. Koguo watho ni recognizeaga atumia aingi. Koguo mundu no kena kau auge ndienda ari umwe wa atumia aria mari muthuri ucio. Na watho ni ukumrecognize. Now niki kiratuma to insist uhoro wa surviving spouse. Kana mundu uyu watigara rights yake kana ara rank high niki. Ni tondu number 1 mundu uyu spouse uyu watigara most likely ni a contribute thine wa acquisition kana indo iria ikioneka ni hari gicunje a contribute. Na another thing ni ati mundu uyu ahota gukorwo ni warabatara indo ici muno ni tondu maybe kuri ciana ararera, maybe ni atigirwo ciana cia cukuru na koguo ni akubatara school fees, ni akubatara irio cia ciana ici. Koguo the surviving spouse niwe wina murigo uria munene wa kurora family yake, na koguo ni akoragwo thine wa ranking niwe ukoragwo ri haria number 1 gukirorwo migaire-ini. Koguo spouse rank number 1. Koguo icio ni cio imwe cia right cia surviving spouse. Now you cannot be the next subtopic. Ukwamba kuingira the next subtopic tondu horo no agerira muno. It is becoming so beautiful. Na shuma kwera gwe nora gere ngi. Riu akiguo na igoti niretikiritie wania. No thiwe hoyi na ngari. No ndwirigwo ono nduria wa makumakania biuri. Ti horo cio document iyo. Document iyo riu ndo ina maundu mothe. Ndu riu ndona riu uguo ni turathie turaracia. Na turacoka na guku riu thutha githomo giki ri kuria kwa atoni ri mahana nguya ano riu atombe tucokererie wakiri witu nigetha akorwo ki wind up tondu tigarite ndagika ta 6 uguo na ni njega kana ita 5 cia gukorwo tuki wind up na no wega riu tonye thiini wa tutariria ukorwo wa Ihiko na divorce no atari separation no iga mundu angikorwo na ici no separation ekoyo 1 year ni igoti 1 year kuma hau akiria hau that is decision kula muji. Yes, na turakiaria horo wa rights cia surviving spouse. Koguo one of the spouse ni akenyuririe na amenyuria na koguo uria watigara rights ciake ni iriku. Now ndrende turore na njira nguhi ne mundu ni akua ne watiga a spouse na children. Yes. Koguo either no watiga muthuri na ciana
kana watiga mutimia na ciana watho ugete atia gukonanie na situation iyo kana indo igayanagwo na njira iriku thiini wa situation iyo. Yes. Watho ria plaga ni kindu tutaka section 35 na 37 ya Law of Succession Act na yugaga hindi iria muthuri kana mutimia akua atiga reke tuhuthire kiugo spouse. Hindi iria spouse yo mwakua atiga the surviving spouse na hari na ciana watho ugaga atiriri ati indo iria ciothe personal kana indo iria twitaga personal effects, yes, kana household effects cia mundu ucio wakua cithiaga kuri surviving spouse 100%. Thimu tha megathe indo icio iria ciarĩ so personal kuri mundu ucio mukuo cithiaga kuri surviving spouse. Icio magutire kiuria gutire kurwira, icio cioyagwo ni uria wa survive. Angĩkorwo ni muthuri wa survive agacioya, angĩkorwo ni mutimia wa survive agacioya. Now oya indo icio cietagwo personal kana household effects ni hari na net items kana indo ici ingi property ici ingi ciatigara eheria iria personal. Indo icio nacio watho ugete the surviving spouse akoragwo na kindu twitaga life interest thiini wa indo icio. Life interest ni kuga the surviving spouse niwe onyitaga indo ici ingi ciothe ciatigara so long as ari muoyo, koguo agacienjoy kinyagia hindi iria agakua. Nao arikia gukua nirio indo ici ingi ciothe ciatigarite cithiaga kuri ciana. Personal effects na household effects ciothe cithiaga kuri surviving spouse. Icio ciana itegirwo kuingirira. Nacio ici ingi ciatigara ng'ombe, migunda, ngari ciothe cinyitagirirwo ni mutimia moyo wake wothe, yes, kinya hari akahurukira nake. Arikia kuhuruka hau niho life interest ithiragira na koguo indo ici riu cigathie kuri ciana. Now watho wa succession ni definite household effects na personal effects niki na ni kuga nguo, utensils iwa ni kuri gikombe kia muthe neguo na giti neguo, decorations, appliances, indo iria ciari personal, bisha, ornament, drink, whiskey ya muthe na ya mutimia nduko ici neguo, whiskey aigitwo hari tahutagia ni muthe inyuagwo hindi ya event ita kwina ceremony. Indo icio ahuruka icio nicio ciagwo ni uria wa survive. No indo icio citini kurudaga indo iria ci associated na business kana career ya mundu ucio. So tariu tani tondu riu ningire gown kana wig kana nguo iria cietwikagira cia mawakiri neguo, kana indo iria ingi mundu arutaga wira nacio angĩkorwo ni ndagĩtarĩ stethoscope kana indo icio ti personal effect, koguo citingĩgaĩrwo kũringana na mũgaĩre ũyũ. Icio ni ci excludetwo. Yes. No kindu kingi o giothe kiari kia personal kia mundu uyu githia kuri uria. Indo ici ingi ciothe ciatigara riu nicio mutimia kana muthuri uria watigara anyitagirira. Koguo angĩkorwo ni mugunda magoti ni maugite mugunda ndwagĩrĩirwo kũregister thiini wa ritwa ria surviving spouse ari wika. Ni tondu watho ndwĩtĩkĩrĩtie endie indo icio atari na rutha rwa yangi. Yes. Koguo ciagĩrĩirwo akoragwo akihold interest. Aikoni mutimia watigwo na hena ciana anyitagĩrĩra indo ici on behalf ya ciana. Arikia kuhuruka riu ciana igoka igatake over na indo icio ikagayanio. Na toria ngugite surviving spouse includes woman to woman marriage. Thank you. Koguo mundu uria watigwo thiini wa kihiko giki kana arrangement ino ya mutimia na mutimia ucio wa survive nake aguthie na njira ino angikorwo hena ciana hold indo icio kinyagia hindi iria agakua. Koguo kuri rent iroka ka enjoy na ciana ika enjoy. No arikia kuhuruka hau niho indo ciukaga igathie kuri ciana. Thank you. So before to the topic hiyo ege nigenda turore arrangement ino ya woman to woman marriage ri yokaga na njira iriku. Yes. Thank you. Wakiri tuhe namba nigetha tugitigane. Namba yako ni 0727
059 050 0727 059 050 na woka hekiuria kendo ucoke embudu raiga one mwaka wakwa kana kuma twatigana no aga indo ciakwa okay sawa sawa